gicoka mucie urenda riu urute ngora bara kuria kungi na bara ino yanyu irari na marima na ndirarutagirwo wira niguo katiguo ni ndaiga atiriri siasa cia no iguru no wethe no gathurwo no tagathurwo twambe tutigane nacio twambe turutire andu wira wangapi wanasema kazi kwanza acha ndio ana kazi kwanza mnakubali kabla mami wewe mtume niguo wewe athurani na gicoka mucie urenda riu urute wira uria wathurire arute we 27 ni regi mutigake decide kama tigatwa sira no utire tukiwa tugathurangania 2027 ni ri no weka na kingoki kengene giguka gya covid twaragania ithuothe nginya no turaga ni agathurwa gatuta mwanga wa nita mwanga ndoire ithuothe tuthokothane katiguei so for now kazi kwanza ati for now mnataka nini ekende goko nimona atajokete na ndo siasa itetinye ndara hado iki tondore ni ndekaire tukoge riria ndiraruta wira tida kumuthuthania ateti nyendaga ngoka ngamba ngaruta wira hana kaire tukaria gakoragwo kirathi kahenagia turia tungi tukahura wa fefe weekend made ndiria mutenge hingura bara ndesa kadisa jera ndesa kadisa tukanegena na kou uguo na gwakwa githunguri ciana ngiri 30 ni iraria cukuru mwana waku we iraria kanyamu cukuru ndesa wakati sawa bas kwa hivyo hiyo siasa nyingine tutafanya baadaye hiyo siasa nyingine ni baadaye saa hii ni maendeleo tuko pamoja ni mwahe za tutawira teko tutawira leo mwera kwa gathoni ndangihota wira mane gwo mwera wati gathoni ndangihota wira ndio na hena nake anini haha mwina ciana cukuru ona ikiaga kuruta wira ungiri mwana waku ni ariaga kanyamu cukuru na kibao peke yake ndesa wakati sawa ona ikiaga kuruta wira ungiri irathi cianyu ri ni ndirathondeka nyuma cukuru haha ria mute ni ndiramwakeire kioro kiu ndaka ri gitibinde to kuma kuria thi ati ona kingikaihura gitingimomoka no gwita kirori gia gukama gikame kioro kiu githina mbere gikuthirwo miaka 30 guthina iguru ndesa wakati sawa mwa toka mwetira mukero tigathoni ndoe wira tigathoni tumere acio matinjui mayonete kikunyonete tukungi murikirwo ni nduthi mayonete tukungi murikirwo ni ki neta hawa nduthi ni ndo igireke inde mwira I will never let you down sitawa let down nitawafanyia kazi na 27 ni ndigekira posta guku na ivyo mukati saidi mutumia uyo neto rutaire wira nitumucokie reke ijigwe negwo katigwo arafu ri mutumia utare ngoro makoro tamaka na ni muthaka na ni mugi riu umenya muri andu abata ni andu agithunguri ri umenya muri andu abata muno ri ni mugi githunguri tuhetwo ikombe 6 ni undu wa gathoni wanyu ni mugi uguo ikombe 6 awards best MP in Kenya, best woman MP in Kenya, best in Central Kenya, best in CDF usage, best in maendeleo, best in kuongea Githongo kule bunge. Niko sawa siko sawa? Niendelee nisiendelee? Nimejua kwa yote na nyuko ya bunge. Chugaga mimi on behalf of my great people of Githongo, I, Gathoni wa Mushamba, on behalf of my great people of Githongo. Bona weta gurado na rakariza. Die na bereka na gwagoe. Ni mwirire na guthura kairetu gaka. Mwe sawa? Ni mukwe ha wakathie tutawira. Riu ri aremia kahwa ni njui ni muigwa gwa ndi murwagirira. Aremia iria ni mwe ni ndwaga. Aremia makorofia ni ndirajiria kumubanga. Thotha yake ya makofia yarika ni turaregistire twarikia kuhingura wabici twarikia maundu mothe ni kumwita stadium turonchi thotha yake itu twarikia kuronchi thotha yake itu tucarie marori tucarie nake guku tumandike wira otogo twandikite anake ariko aria marehaga irio githati ciana cianyu cia guku thukuru guku teo yari amute
kore mwanake munini na muiretu munini wandikitwo musara wa mweri ni undu wa ciana cia nyuce iriaga irio teke imetha frodo aria mute munjire kana ni mwehingicire mathukuru 54 cia Githunguri primary na mathukuru ma Gathate 8 ma day ma secondary every school nimeemploy watu wawili ama watatu permanent and pensionable. Niko sawa ama siko sawa? Alafu nikekeke mwenda gandu Githunguri kajira hii mwatigia riri mwatigia mathi ukitaga thoni ugukekire mai guku uranyita nini mwetereire nigetha ndewe racio na mwende na munyitirire hau ni tugacira ekenya bendeki uyu ndiraruta ndirenda atiriria andu aria mute mamunyitirire na mutigathikiririe siasa cia mehe tondu siasa itirehaga githeri metha-ini tariu ri murona TV nene marubano gitungati na angi maretwo tutamu na wanutamu TV ne manoro-ini na kuria kungi tareke ndimurie kiuria moiga wanutamu na tutamu ri ni makuongagirira nduma ni makuongagirira mucere alafu ithu turokira ha anake ithu turokira ha no rirathi turario bara toimira no ciana turathika toimira niguo katiguo turateithikira ha tio nawaambia siasa kando kwanza tufanyiwe ile kazi tuliwapatia niende hau thĩinĩ wĩra ũrĩa mwaheire nyambe ndĩmũrutĩre njoke ndĩmwĩre cia 27 njĩra-inĩ ndĩrahunjia wega njĩra-inĩ ndĩraria kĩhoto hivi tarĩu anake gũkũ maheo wĩra gũkũ matĩmarũe anake makagucia anake 10 makerwo thiĩ ikeno mũkarũe mwanake akaheo 2,000 agathiĩ keno ageka ũrĩa atigeka kũu akareria mũtumia ũhana nyina akaiya indo cihana cia ithe muthuri ucio na mutumia ucio waiywo indo agathie agaturia maru agakukomithia kuri Ngai na agakuhe kirumi ugatura gukwerekaga uhana murogoti wa maratathi utoi ne ngirire igere wanengerirwo thiokaie kwamba andu akwa ni mukunjigua icio ndeto ikinye muthia. Wacheni kukubali kutumiwa na wanasiasa. Mami mwana wako arathirwo na haha ri no urakwera mwana ga gutwarira thibitari ni hari he mwana uroragirwo haha Githiga ndirathire ku Masaka ndirakora kinyona mbia cia kugura itondo kumatikiona no aria maramwira mweke 1 2 3 maria na ngari tere ya mucoba nene marakomera ngondoro cia goro na inyuĩ muracaria mbeca we wathuranire no gicoka muciĩ urenda riu urute ngora bara kuria kungi na fareno yanyu irare na marima na ndirarutagirwo wira niguo katiguo ni ndaiga atiriri siasa cia no we iguru no wethe no ugathurwo no utagathurwo tobe tutigane nacio tobe tumtire andu wira wangapi wanasema kazi kwanza acha ndio ana kazi kwanza mmekubali kabarele mami wewe mzunge niguo wewe wathurani na gicoka muciĩ urenda riu urutirwo wira uria wathurire arutare 27 ni regi mutigake decide kama mutigatwa cira no utire tukira tugathurangania 2027 ni ri no weka na king'oki kingene giguka gia covid twaragania ithuothe nginya no turaiga ni agathurwa ngatuta mwanga wani ta mwanga nduire ithuothe tuthokothane katiguei. So for now kazi kwanza ati for now mnataka nini ekende goko ni mwana atajokete na ndo siasa itetinye ndara hendo iki tondu riria ni ndikaire tukoge riria ndiraruta wira tienda kumuthuthania ateti nyendaga ngoka ngamba ngaruta wira hana kairitu karia gakoragwo kirathi kahenagia turia tungi tukahura wa fefe weekend made ndiria mutenge hingura bara ndesa kadisa njira ndesa kadisa tukanegena na kuu uguo na gwakwa Githunguri ciana 30 ni iraria cukuru mwana waku we ndiraria kanyamu cukuru ndesa wakati sawa bas. Kwa hivyo hiyo siasa nyingine tutafanya baadaye, hiyo siasa nyingine ni baadaye. Saa hii ni maendeleo. Tuko pamoja ni mwahero za tutawira ndeko tutawira leo mwera kwa gathori ndangihota wira
Mane go moya wati ndage watwira. Ende ona haha hena nake anini haha. Mwina ciana cukuru. Ona ikiaga kuruta wira ungire mwana waku ni ariaga kanyamu cukuru. Na kibao peke yake. Ndisa wakati sawa. Ona ikiaga kuruta wira ungire irathi cianyu ri ni ndirathondeka nyuma cukuru. Haha ria mute. Ni ndiramwakeire kioro. Kioro kiu ndaka ri gitibinde to kuma kuria thi. Ati ona kingikaihura gitingimomoka. No gweta kirori gia gukama gikame kioro kiu githi na mbere gikuthirwo miaka 30 guthi na iguru ndi sawa kadri sawa mwa toka mwetira mukiro tigathoni ndoi wira tigathoni tumeri acio matinjui mayonete utuku ngimurikirwo ni nduthi mayonete utuku ngimurikirwo ni ki neta hawa nduthi ni ndoigire reke ndimwira I will never let you down sita let down nitawafanyia kazi na 27 nie ndigekira posta goko na ithio mukadecide mutumia uyu neturutire wira nitumucokie reke njigue niguo ngatigue arabu ri mutumia utare ngoro makoro tamaka na ni muthaka na ni mugi riu umenya muri andu abata nyu andu agithunguri ri umenye muri andu abata muno ri ni mugi githunguri tuhetwo ikombe 6 ni undu wa gathoni wanyu ni mugi uguo ikombe 6 awards best MP in Kenya, best woman MP in Kenya, best in Central Kenya, best in CDF usage, best in maendeleo, best in kuongea githongo kule bunge. Niko sawa siko sawa? Niendelee nisiendelee? Nimejua wewe tena na nyuko ya bunge. Tunaga mimi on behalf of my great people of Githongoi. I, Gathoni wa Mushamba, on behalf of my great people of Githongoi. Gona weta gurado la kariga. Die na bereka na goagoe. Ni mweli na guthura kanetu gaka. Mwe sawa? Ni mukwe hawe kathie tutawira. Rĩu rĩ arĩmi akagwa nĩ njũĩ nĩ mũiguaga ũrĩa ndĩmũrũagĩrĩra. Arĩmi a iria nĩ ndũaga. Arĩmi a makorobia nĩ ndĩranjiria kũmũbanga. Thotha yake ya makorobia yarĩka nĩ tũrarĩjĩstire twarĩkia kũhingũra wabici twarĩkia maũndũ mothe nĩ ngũmwĩta stadium tũronchi thotha yake itũ twarĩkia kũronchi thotha yake itũ tũcarie marori tũcarie nake gũkũ tumandike wira otogo twandikite anake ariko aria marehaga irio githe ti ciana cianyu cio guku thukuru guku tewa yari amute kuri mwanake munini na muiritu munini wandikitwo musara wa mweri ni undu wa ciana cianyu cio iriaga irio teke imeta fodwa aria amute munjire kana ni mwehingicire mathukuru 54 cia Githongoi primary na mathukuru ma grade 8 ma secondary. Every school nimeemploy watu wawili ama watatu permanent and pensionable. Niko sawa ama siko sawa? Alafu nikikeke mwenda ngadu wa Githongoi kajira hii mwatigia riri mwatigia mathi ukitaga thoni ugukekire mai guku oranyita nini mwetereire nigetha ndewe wĩra ũcio no mwende no mũnyitirĩre hau nĩ tũgacira reke nyambe ndĩkie ũyũ ndĩraruta ndĩrenda atĩrĩria andũ arĩa mũte mamũnyitirĩre na mũtigathikĩrĩrie siasa cia mehemehe tondũ siasa itirehaga gĩtheri metha-inĩ ta rĩu rĩ mũrona TV-inĩ nĩ marubano gĩtungati na angĩ maretwo tutamu na wanu tamu TV-inĩ manoro-inĩ na kũrĩa kũngĩ tareke ndĩmũrie kĩũria moiga wanu tamu na tutamu rĩ nĩ makuongagĩrĩra ndũma nĩ makuongagĩrĩra mũcere arabu ithuĩ tũrokĩra ha anake ithuĩ tũrokĩra ha no rĩrathi tũrarĩo bara twaimĩra no ciana tũrathika twaimĩra nĩguo kana tiguo tũrateithĩkĩra ha tio nawaambia siasa kando kwanza tufanyiwe ile kazi tuliwapatia niende hau thĩinĩ wĩra ũrĩa mwaheire nyambe ndĩmũrutĩre njoke ndĩmwĩre cia 27 njĩrai nĩ ndĩrahunjia wega njĩrai nĩ ndĩranjia kĩhoto hivi tarĩu anake gũkũ maheo wĩra gũkũ matĩ marũe
anake makagucia anake 10 makerothie ikeno mukarwe mwanake akaheo 2,000 agathie keno ageka uria atigeka kuu akareria mutumia ohana nyina akaiya indo cihana cia ithe muthuri ucio na mutumia ucio waiywo indo agathie agaturia mbaru agakukomithia kuri Ngai na agakuhe kirumi ugatura gukwerekaga ohana murogoti wa maratathi utoe ne 2,000 wanengerirwo thiokaie kwamo andu akwa ni mukunjigua icio ndeto ikinye muthia. Wacheni kukubali kutumiwa na wanasiasa. Mami, mwana wako arathirwo na haha ri, no urakwera mwana ga gutwarira thibitari. Ni hari. He mwana uraragirwo haha githiga. Ndirathire ku Masaka ndirakora nginya na mbia cia kugura itondo kumatikiona. No aria maramwira mweke 1 2 3 mari na ngari tere ya mucoba nene. Marakomera ngondoro cia goro na inyuĩ mũracaria mbeca